Atatu acio maikirio ngono hĩndĩ ya birigiceni ĩrĩa ĩgũtabanĩtio nĩ maabitha a borithi kuma mwena wa Karen thutha wa gũkinyĩrwo nĩ mũingĩ atĩ nduka ĩyo na ĩrĩa ĩrĩ thutha wa nduka ingĩ ĩrenderia arutwo university bangi na nduka ĩyo ĩhana ta ATM kũrĩa mũndũ mũgeni itũũra-inĩ rĩu ndangĩmenyania ĩndĩ arutwo a university 8 kuma mwena ũcio makoretwo magĩbanga raini nĩguo menderio bangi ĩyo ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhukia rũrĩrĩ. Nimekuwa na operation mahali inaitwa Liberty within Karen area, na nilikuwa na information ya kuwa kuna mahali panauzwa bangi, na baada ya kwenda huko nimekuta ni kweli ni mahali ndani nyuma ya maduka, lakini karibu na garages. OCPD warang'ata Monica Kimani ugĩte atĩ wĩrwo acio manyitirwo na bangi ya mũigana ũtoĩkaine na metereire gũgakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo matuĩrwo cira. Nimeweza kupata watu watatu na bangi kiasi, na hao watu watapelekwa kotini kesho kujibu mashtaka. Mwendia wa bangi ndoĩkaine kuona ona agũri ayo maiguaga thauti kuma na hau thutha na marĩhi mayo marĩhagwo na njĩra ya thimũ no M-Pesa na ũrĩa ũtarĩ na mbeca nĩetĩkagĩrio gũkomba kũhĩtũkĩra Fuliza. Monica akĩhĩta mwendia ũcio ndegwĩthema ikinya rĩa kĩwatho kama kioski ya M-Pesa. So for a person ambaye hana information, you think it's an M-Pesa shop. So mbinu kama hiyo tumeigundua, na namba ambayo imewekwa pale ambayo naamini pia kuna wateja ambao walikuwa wanatumia kuilipia hiyo bangi. Tutaichunguza na tutajua ni ya nani, na baadaye tutashika yule big fish mwenyewe. Ona gũkĩrĩ ũguo arutwo nĩ matarĩtwo gwĩthema ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na bangi nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya rũciũ. Wasia wangu kwa wanafunzi ni kuwa wasiingilie mambo ya madawa, wasiingilie drug abuse, wafanye ile kazi iliwaleta hapa na ni masomo. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu.